wa Ngai. Theophilus TV, murata wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo muno. Ukiri mwega ndagika-ini ino na ithaa riri ruci-ini ruru rwa muthenya wa umuthi. Wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai. Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno arokurathima na gwike maundu mega ma utugi. Thayo na gikeno kia Ngai witu kiroge iguru riaku, ona hinya wa Ngai witu uroge iguru riaku. Ndiho na ndina hinya wa Mwathani na ndina gikeno kia Ngai, na ngakena ni kumenya ni hotanirwo ni Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Guku bururi-ini witu wa Kenya ni thaa 10:22 irorete kurugia na 23, na Ngai witu ni mutugi maundu-ini mothe. Uhana atia wikendi yaku irahanaga atia? Ni njui wina thayo na ni njui wina gikeno. Mwathani arogocwo. Muthenya wa umuthi ni muthenya wa mwambiririo, twi kigongona-ini kia Ngai mutura muoyo, mahoya-ini ma ruci-ini, na wi karibu sana thiini wa Theophilus TV, aria maratwirorera mari mwena wa mabururi ma nanja na aria maratwirorera mari bururi-ini witu wa Kenya, bururi twendete muno, matura matiganite. Uigue uiganiire na uigue wina thayo wa Mwathani, na uigue uiganitwo ni hinya wa Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo. Ni ui wikendi iyo guthira na kugia na kiroko kiega na ngakuona mtandao-ini ni kihama kia Ngai. Kiumia kiu guthira na gukorwo twambiriirie muthenya wa kiambiriria na mahoya ni kihama kia Ngai. Mwathani arogocwo. Uguo ri twina undu mwega wa gucokeria Ngai witu ngatho na kwira Ngai witu ni agiriire. Kuguo ri kwanyu ni thaa cigana? Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni aritha. Ngwendaga tuingire mahoya-ini mathaithana-ini, muririkane turio mahoya-ini ndungata na ngombo cia wira wa Ngai, na mutikae kurwo ni hinya, mutikae kwaga thayo, mutikae kwagaga. Ni tondu hinya uria Ngai witu atuhete ni muingi, na hinya uria Ngai witu arekereirie ni muingi, no hotani uria Ngai witu atuhete ni muingi. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai ekunjaragiria no horo wa thimu ici, na ngona thimu ni ihuthagia communication, na ngona thimu ni ikinyagia riboti, no thimu ino mwene yo ni amihuthagira na njira itagiriire. Bwana asifiwe sana. Ndona kuria mathaa no matiganite. Bwana asifiwe sana. Ndona Elizabeth kiaria kiuga USA ni 9:24 PM. Grace Loman ni 3:24 AM. Qatar ni mtaguku Elkimaina, na Pastor Elkimaina ni ongiriire muno, otho no nguonaga mtandao-ini na no ngikuonaga thimu-ini. Jeroge Eileen, Good Revelation 5:25 AM. Kuu ni guku kana no ta guku hihi. Ngai amurathime. Thimu ino ri ni ikaga wega muno, ni uhuhuragira, ni unyandikagira message ni mudelitu no kajira uria urenda na ndiriganirwo, ni unjiraga uria urenda Eriki, ni unyandikagira message nayo. No thimu iyo yaku ikinyagia riboti uria wamira. Portland ni 6:25 PM. Anga ni tutiganite na mathaa kiria. Ikinyagia riboti uria wamira. Thimu ino ngimikira riboti ya maheni no we gukinyia na ndigaruragira riera-ini. Bwana asifiwe sana. Thimu ino yaku ungimikira rwimbo audio urutume no guo ruguka kana tiguo spora guru. Bwana asifiwe sana. Ndona niturakirwo ni feso ici na ithondeketwo ni moko ma mundu. Ithuĩ tumbĩtwo na mũmbĩre wa Ngai originally, tutirakinyia riboti ũrĩa irĩ. Nĩ tũrakinyia riboti cia upside down,
tondu hari uria ngoro citu irenda guikare, hari uria meciria maitu marenda guikare. Mwathani arogocwo. Ngakenio ni Ngai na ngakenio ni utorania wa Ngai, ni tondu we nani rekei tukinyie riboti ya mwene ithui uria yagireire. Tutikae gukirwo ni thimu ino. Thimu wahenania nayo ikinyagio maheni na ndiongagirira kana ikarutaruta. Waria ma ikinyagia riboti ya ma na ndiongagirira kana ikarutaruta. Mwathani arogocwo. Na Jesu ni kwandika date ni tondu ni mandatory date, na ni mugucoka na thutha ni tondu wa programu ici ingi ciothe ciandikwo date ni tondu wa CAK na itumo uria ciagireire kuria wa CAK. Na itikongererwo kana irutarutwo. Programu uria twikaga cithondekwo uria ciagireire umuthi na gutigatuke itari thondeke ni undu wa thirikari ria irakienda. Mwathani arogocwo. Uguo ri thimu ino yaku mihuthagira uria ukwenda no mikinyagia riboti o uria ikwenda. Bwana asifi. O uria ukwenda. Ithui na ithui andu aria tumbitwo na guoko kwa Ngai, niki gitumaga tugaruranie horo, niki gitumaga twarie uria gutari. Ngai ni atuteithie. Mwathani arogocwo. Tondu beso ici ri ciaya gukorwo hihi ndiroiga niguo i tomandiko matigite thimu moigite mahigai no kai no thimu ni huthagira ihigai ona ko ri thondeketwo ni moko ma mundu i ciaya gukorwo nicio cieritwo ni ikaragia ma ni kainagira Mwathani twarega kumuinira ni wini irakinyia riboti uria kwagireire. Tarigika kama hitia haha kamera ici na maundu mothe uria mahana guku gekuoneka direct na gatihithikaga. Githiri ni munene umwe onanitio kuguru thogithie ndaruku tondu beso ino ikinyagia riboti uria yagire. Angikorwo beso ino yakwa na ndamienda ni irakinyia riboti uria yagireire ri we na wi beso ya Ngai ri na Ngai niwe mwene ithui ri urakinyia riboti uria tari niki. Bwana asifiwe sana. Uguo Ngai witu atuteithie kurugama na ma na Ngai witu atuteithie kurugama na kihoto. Bwana asifiwe sana. Tukuingira mahoya-ini, tuheo rwimbo tuingira mahoya-ini, twire Ngai atuteithie kurugama na uhoro uria wi wa ma, twire Ngai atuteithie kurugama na undu uria wiho, ni tondu wira uyu ni wake. Tukinyie riboti uria ciagireire. Wanengerwo riboti uria wanengerwo kinyia, wanengerwo ndumiriri uria wanengerwo kinyia, wanengerwo tumarua twene thama jiene ndukahingurire njira kinyia marua mene uria mahana. Mwathani arogocwo. Na Ngai ahuthire tu ta beso yake tondu ni no ndimihuthagira ta beso yakwa. Thimu ino ti ya Ngai ni yakwa no ni Ngai uheanite ugi wa kumithondeka na nikugocithia Ngai nayo ndikarie maheni, ndigakinyie riboti ya maheni, ndigakinyie uria riboti uria gutari. Mwathani arogocwo. Ni na ni ndi wa Ngai. Uguo Ngai ahuthire ta beso yake. Ndoiga uguo nigetha unyite beso ino ni yakwa na ikinyagia riboti uria ndirenda na ni ndi beso ya Ngai. Uguo ni na thimu ni tutiri utiganu ni gukorwo ino ni mundu hetwo ugi ni Ngai agathondeka no ni ndi beso ya Ngai ri rekei twanirire na tuge uria gutarie na uria kuhana. Bwana asifiwe sana. Uguo ngwenda tuheo rwimbo tugie na ihoya ria gucokeria Ngai ngatho, twire Ngai ni agireire, twire Ngai ni mutugi na twire Ngai ni atuteithĩtie muno na tucokie ngatho na ni tondu wa gutuhe muthenya uyu wa kiambiriria tukorwo turi mahoya-ini no ririkane twi thiku ya kaigana na ni kuhuthiire to break when that's the Ruci-ini na hwa-ini. Mwathani arogocwo. Na ni ngumutariria makinya maria tugukinya ni tondu wa ihoya riri turi thiini wario. Ni njui andu aingi ni mabatite kirima, ni njui andu aingi ni mahoete thiku ciao na magethiraniria, angi ni gweterera metereire, na ni njui andu aingi ni mahotanirwo ni Ngai muno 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 muno. Na ngera tu Ngai amurathime ni tondu muri ndungata cia Ngai cia magegania na ngikwira uguo ndirakwira uguo ndi thiini wa Roho Mutheru tondu Ngai ni ahinguragira ngoro cia andu, Ngai ni ahinguragira meciria ma andu, ngamenya riria andu marahenania na riria andu mararia uhoro wa ma ni anyinyi muno thiini wanyu matarugamite.
na tiga ũrĩa wa gũgĩkararia rĩ, na tiga ũrĩa wa gũkĩrega rĩ, nĩ nyinyi mũno. Na ndũkanathake na rũgendo rũnyitĩtwo rũkanyitwo mbaru nĩ 75%. 75% nĩ andũ a magegania mũno, na Ngai witũ amũrathime tu na mwĩke wega. Niĩ ndũgamĩte mwanya-inĩ mũno nĩ tondũ wanyu, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ mũkwambĩrĩria ko experience, na nĩ njũĩ aingĩ nĩ mekũruta ũira, nĩ kũrĩ mekũregerio nĩ mĩciĩ yao, kũrĩ mekũhingũrĩrwo njĩra na njĩra hũthũ mũno, na kũrĩ megũkorwo na makanitha manene ona gũkĩra maya, kũrĩ mekwerekerio ũtungata-inĩ mũritũ mũno, kũrĩ mekũrekererio iheo cia magegania mũno, na ũndũ ũcio nĩ ũmakĩtie na ũkangenia na ũkanduanda. No ndirĩ ona ũmwe ngũhingĩrĩria, ndirĩ ona ũmwe ngũtuĩka kikwaso ũtungata-inĩ ũyũ, ndirĩ ona ũmwe ngũiguĩra ũiru, nĩ tondũ angĩ ona nĩ mekũhunjia gũtũkĩra kũngĩra, reke ndĩhũthĩre, aingĩ nĩ mekũhunjia na kũngĩra, aingĩ ona nĩ megũtaũra Bible na kũngĩra, aingĩ ona mena basi nyingĩ mũno cia Biblia kũngĩra meciria-inĩ mao na ngoro-inĩ ciao. Na tondũ Ngai nĩ agurĩtie maũndũ maingĩ rĩ, rekei tũcokerie Ngai witũ ngatho. Na tũkĩrĩkĩrĩria mahoya maya ma thikũ 21, nĩ njũĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka kũrĩ andũ arĩa othe marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, kũrĩ itu rĩkwĩhiũria na ndũkanjũrie nĩ rĩrĩkũ, kũrĩ ũndũ kwĩhiũria thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho, tondũ nĩ tũhoete na nĩngenagĩra Ngai, tondũ Ngai ndahithaga ndundu. Ndirĩ mwega na ndirĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma kĩrĩndĩ, ona kĩgongona-inĩ gĩkĩ ndirĩ mwagĩrĩru na ndirĩ mũthingu maitho-inĩ ma andũ ona arĩa njikaraga nao, arĩa mangiona arĩa tũrutithanagia wĩra nao, ndirĩ mwega. No igũrũ rĩ njũĩ atĩa? Ngai ũyũ anjũĩ atĩa? Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ ndĩmuoya atĩa? Anjaragĩria atĩa? Ahithũragĩria hitho ici atĩa? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tũheo rwĩmbo rwa kĩgongona gĩtũmaga andũ maumie kombo-inĩ, nĩgetha wĩre Ngai nĩ thengiũ, tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũhoe, twambararie Ngai, tũthiĩ na mbere na hau hangĩ ũrĩa ngũmwĩra. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Gĩtũmaga
adaigana gĩitĩrĩria maguta. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Rĩrĩa andũ marĩ ũkombo-inĩ nĩmahinyagĩrĩrio makaremwo nĩ gwaka kĩgongona mekuo. Gũcakũra andũ ũkombo-inĩ mainũkire Kanani magakĩre Ngai wao gĩthĩnjĩro kuo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Jerusalemu yainagwo andũ othe magĩtahwo magĩtwarwo Babironi magĩtũũra kuo. Mĩaka mĩrongo mũgwanja Ngai agĩconorithia Jerusalemu itũũra rĩake itheru. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Danieli akĩrĩra mũno akĩrĩrĩra mahĩtia na mehia ma mĩhĩrĩga 12. Jehova akĩra Danieli no mũhaka moime kuo magakĩre hekarũ thĩ ya irathĩro. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwathani witũ akorire ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ituĩtwo ngombo cia mehia nĩ mũcukani. Akiuga we nĩamaruta ũkombo-inĩ mambate bũrũri wa arĩa me muoyo ũrĩ irathimo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire.
twakũnyihiria mũno nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, we Ngai mwene ũhoti, we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, na we ũtũũraga wĩ mũthamaki mĩndĩ na mĩndĩ. Ndahoya gũtherio nĩwe, ona kwamũrwo nĩwe rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Ririkana ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩaku, mũndũ ũtagĩrĩire gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, no nĩ tondũ wa tha ciaku Mwathani Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thambia theretu na njĩtĩkĩrĩke nĩwe. Ririkana mwĩrĩ ũyũ nĩ ũrĩ mawathe na mawonje, ona wageria gũtiga waganu ndũhotaga, no Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha, njiguĩrĩra tha na ũhotanĩre. Ririkana athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, mĩrĩ ĩno tũhete nĩ mĩonju nĩ tondũ wa meciria mathũku, ona kũgeria gwĩka wega tũkaremwo, no nĩ tondũ wa tha ciaku na nĩ tondũ wa ũtugi waku, nĩ ndahoya ũtũiguĩrĩre tha na ũtũhotanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Ndahoya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũnyite guoko, nĩ tondũ guoko gwaku nĩ kũĩ gũtungumania na nĩ kũĩ gũtira wega. Ũnyite na guoko gwaku gwa tha kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ tha. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria makwa ona ngoro yakwa, thamakĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa nĩ tondũ ndũkũgocithĩtie. Thamakĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ tondũ matikũgocithĩtie. Twahoya gũtherio nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha, na we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Ti-itherũ Ngai kĩgongona kĩa ma tũtirakũgocithia na tũtireka ũrĩa kwagĩrĩire. Nĩ tũgũconorithĩtie Mwathani ona tũgatũma Ngai kĩgongona kĩa ma ũcambio nĩ andũ. Nĩ tumĩte njĩra-inĩ cia ũhoro waku, no we Ngai tũiguĩrĩre tha. Nĩ tũherete mawĩhia na mawaganu maitũ. Twĩ matũũra gũtarĩ, matũũra maitithĩtie thakame, twĩ matũũra mahenanĩtie, matũũra matangĩkũgocithia na matangĩgũtĩithia. Twĩ matũũra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ matarĩ kĩene, matũũra makũnyararithĩtie. No ndekera Jehova nĩ tondũ ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte maitho-inĩ makwa, wĩkĩkĩte mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, gũkũnyararithia na gũgũcambithia mahinda ma maithirĩro. Njiguĩrĩra tha tu na wĩtĩkĩre kũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ũkoretwo ũkĩaria na mũgambo mũnene, no ndũkae Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ kũriganĩrwo nĩ niĩ na kũriganĩrwo nĩ athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Ndĩ moko-inĩ maku, we Ngai wa igũrũ. Ndĩ moko-inĩ maku, we mũthamaki wa thamaki. Ũnjarĩirie na mũgambo mũnene ũhoro wa Efeso, na nĩngenetio nĩwe nĩ tondũ niĩ nĩ niĩ Efeso yaku. Jehova Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũkũhũthĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. O ũrĩa hũthagĩra indo ciakwa iria ciĩ moko-inĩ makwa na ikanjathĩkĩra, ndeithia gũgwathĩkĩra. Ndeithia nginyie riboti yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Ndeithia nginyie ndũmĩrĩri yaku ũrĩa ĩtariĩ na ũrĩa ĩhana. Nĩ nyararĩtwo nĩ thĩ, na niĩ nĩ nyararĩte thĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tondũ gũkũ tikuo ngũtũũra. Nĩ nguma thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio, na tondũ nĩ ũrĩ hinya Mwathani na nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ tũkuma thĩ ĩno Mwathani. Tũtiĩtũũra no tũrĩ miuma, no Ngai wĩ kwĩrirĩria gwitũ na gĩkeno gitũ nĩ tũgatũrania nawe Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jehova ndũkarore mawathe maitũ na ndũkarore mawonje maitũ, no ihoya ritũ nĩ ndũkanatume muoyo wa tene na tene. Ndũkanatume ũthamaki, ndũkanareke tũreke kũingĩra ũthamaki-inĩ wa gũtũũra. Ndũkanareke twage kuona ũthamaki ũyũ Mwathani wa gũtũũra, tondũ twĩ ciana ciaku. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, theria meciria maitũ ona ngoro citũ. Harũrũkia hinya mwerũ Mwathani na ũhotani mũnene,
nĩ tondũ wa maruo na meciria maritũ marĩa makoragwo ngoro-inĩ ici citũ, nĩ tondũ wa mathĩna manene marĩa tũkoragwo tũkĩgerera thĩinĩ wamo, nĩ tũhĩtũkithagĩrio mwaki-inĩ no ũgatũhotanĩra, nĩ tũhĩtũkithagĩrio maruo-inĩ no ũgatũnyitĩrĩra. Ti itherũ wĩra ũyũ ti mũhũthũ, nĩ mũritũ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũthamaki wa thamaki. Kiumia gĩkĩ nĩ tũkwenda kuona hinya na ũnene waku, nĩ tũkwenda kuona ũtorania waku. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũkwenda kũigua mũgambo waku, nĩ tũkwenda gũtoranĩrio nĩwe, tondũ we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Maũndũ maingĩ marĩa ũnjarĩirie na ũnjĩrĩte nĩ nyonete makĩhinga, na nĩ ngũthiĩ na mbere na gũgũthikĩrĩria Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. We mũthamaki wa thamaki, we mwene hinya, we mwene thayũ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ kiumia gĩkĩ, Jesũ mũthamaki wa thamaki, twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku, we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi, twĩ moko-inĩ maku, we ũtũhotanagĩra na ũgatwenda mũno. Tũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũngĩhota ũtatũhotithĩtie, gũtirĩ ũndũ tũngĩhota kwĩĩkĩra ũtatwĩkĩire we, tũtingĩhota kwaria mũgambo waku ũtatũhotithĩtie kũwaria. Thengiũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, thengiũ Ngai kĩgongona kĩrĩa gĩthamakaga na gĩkohora andũ kombo-inĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ mũthamaki wa thamaki, nĩ thengiũ we Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Thengiũ Mwathani, nĩ thengiũ Ngai wa igũrũ, mũgambo waku no ndĩraũigua na no ngũthiĩ na mbere na kũũthikĩrĩria. Wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũigua-tha, wĩ Ngai ũtacenjagia, na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesũ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ambanĩrĩria na niĩ kiumia gĩkĩ Mwathani, na ndũkae kũndiganĩria, ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, ndũkae kũndũithĩrio ũndũ ona ũrĩkũ. Ndĩ moko-inĩ maku, ndĩ beco yaku Ngai. Mũgambo Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ waku, tondũ nĩwe ũrekagĩrĩria. Ndatheria studio ĩno na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ndamĩtheria na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetĩkia wĩ Ngai, nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩwe ũheanĩte. Ke ngũgocithie na ngũtĩithie mahinda maya ma ithirĩro, ke ngũgocithie na ngũtĩithie na njuge ũrĩa ũkwenda, nĩ tondũ nĩ waragia. Nĩ thengiũ Ngai, nĩ thengiũ mũthamaki, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Na rĩkorwo mĩgambo ĩno yakinyĩrĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na rĩkorwo waria nao na njĩra ya iroto na cioneki, na rĩkorwo wameguũrĩria ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũrenda, na rĩkorwo watũma magũtaũkwo na makũmenye. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, wĩ mwagĩrĩru na wĩ mũigua-tha. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ tha, nĩ thengiũ we ũiyũirwo nĩ ũtugi. Wĩguũrie kũrĩ andũ aku, wĩonanie kũrĩ andũ aku. Gerera njĩra ĩrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma ĩgũkenia, nĩ tondũ ciothe nĩ ciaku. Heana roho wa ũũgĩ, heana roho wa ũmenyo na roho wa ũtaũku. Harũrũkia roho wa discerning spirit. Jehova, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya. Wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Aria na njĩra ya cioneki na iroto,
na tondu njira ciothe ni ciaku, Ngai wakwa mwathani wakwa wigocithie nacio. Wigocithie nacio ni tondu ni uri hoti, wigocithie nacio ni tondu ni uri hinya. Ni thengio Ngai wa iguru, ni thengio we muthamaki wa thamaki. Ni ngugutia muno na ngagukumia muno na ngakwenyihiria muno, ni tondu wa maruta maria mothe marutitwo kigongona-ini giki, ni tondu wa magongona maria marutitwo makagererio thimu-ini ici ona paybill namba-ini. Ngai waritie na mugambo munene ni kuri andu amukirite magongona mao, ni kuri andu amukirite magongona mao tondu marutite na meciria mega na ngoro theru. Ni kuri andu amukirite indo ciao, ngakwenyihiria muno. Ni kuri andu kuruta riri-ini uyu mari no matware riri-ini uri ungi. Ni thengio ni thimu ici kuhuthika ta peso ona nginya thimu ya paybill number. Ngai wakwa mwathani wakwa ni tondu wa tha ciaku, ndahitha athuri aya na atumia na anake na airitu ona ciana nyinyi aria mahuthagira thimu ici na paybill number. Wigocithie ni tondu wa wira waku. Ni thengio Ngai kigongona kiama. Wira uyu ni waku, reke urugame. Na ni wega-ini na utugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya na twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mwathani arogocwo muno. Ngai witu amurathime muno muno na amwike wega, na ni wega kwambiriria kiumia giki na Ngai
uria twendete na twaragia uhoro wake ni aiguaga mahoya na ni atwaranaga na andu ake. Andu aria mari mabũrũri-inĩ ma Arabu kuri na wĩra ũrĩa Ngai ekuruta egocithie, manaingata manoigĩrĩria akristiano nĩ mekwambĩrĩria kũmetha, ona nĩo mekuga mwambĩrĩrie gwaka makanitha kũu. Nĩ mũgambo mũritũ, nĩ mũgambo wĩ hinya, ona andũ matingĩtĩkia. Tiri mũndũ ũngĩtĩkia. Kũrĩa kwanagererwo akristiano ngero, kũingĩ gwakuo Ngai nĩ ekũreka kũhandwo igongona nĩgetha Ngai egocithie. Mũtigũthiĩ kũmacaria, mũtikũmetha, nĩo megwetha Ngai. Hinya wa gũtorania umaga kũrĩ Ngai, na Ngai ũroima mũgambo ũyũ thutha tondũ nĩ waku. Githĩ to kũhũthĩra ũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra? Ndarĩria mũgambo ũyũ kĩgongona-inĩ, tũtiĩkoma kaburi-inĩ. Jesu witũ atũrĩte atoretio nĩ mũmena Kristo, ndarĩ atorio nĩ mbara. Harĩa mũrũ wa ithe witũ Stefano oragĩirwo nĩho Paulo ahonokeire. Ngai ũrĩa warĩ kuo hĩndĩ ĩyo nowe Ngai ũrĩa wĩ kuo. Makĩendaga na matekwenda matikũnyararithia mũtharaba hĩndĩ ĩngĩ. Na rĩu nĩ rita rĩakwa rĩa kau kwaria ũhoro ũcio. Ndiũĩ kana mwene nini ekureka njarie rĩa kana na rĩa gatano, tondũ ndiũkĩte kũrĩ inyuĩ na marakara, njũkĩte na thayũ. Ndĩgũkarata kwana nguĩte thayũ, ona umithio wa wĩtĩkio no ngwete, ona umithio wa wĩtĩkio no ndĩrĩ onaguo. Nikĩo ndamũra ĩra maya ndĩnamo, tondũ nĩ ndoimire itũũra rĩa waganu. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku, tondũ nĩkĩo bũthi wa maroho manyu. Nĩkĩo kĩhandaga na gĩkeringũria, gĩkeaka na gũtirĩ ũngĩ gĩakũra. Kĩhanda gũti gĩgĩa mũgĩtharĩki, mũkĩoroti-inĩ wewe orotathire. Thagania kiugo kĩa Ngai nĩ gĩũku. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ kũmĩgarũra yambĩrĩrie kũgĩa na maciaro kũrĩa gũtamera. Na tondũ tũnyitagĩra shortwave, ndũkambĩrĩrie kũndehera prayer request yate kwanyu mũrahandire mbembe iroima gũkũ Kenya. Ndiraria ũhoro wa Kenya, niĩ rĩu tũtirĩ hamwe, ona ndakwo ndĩ haha Rũirũ Kiambu. Bwana asifiwe sana. Mĩgũnda yanyu ya irio nĩ ngũmĩgarũra. Mwanahanda irio igacehwo itarutĩte kĩro, mwanahanda irio ikamunywo ũndũ na itangĩteithia mahiũ. Mĩgũnda yanyu yanaga kĩmera, ngoneka ta itarona na ta itaraigua. Nĩ njiguĩte kĩrĩro, nĩ njiguĩte mathaithana manyu. Mĩgũnda yanyu nĩ inyuĩ mũkwĩhandĩra, kũu yanamunyĩrwo nĩkuo mũkũhanda. Kũu kwanahunithĩrio maciaro nokuo mũkũgethera. Gũtiramakania njĩra ĩrĩa mwene muoyo ekũgerera,
gutira makania njira iria mwene hinya ekugerera no niokite narua megutiga nyumba ciao cio thamaki na cio nene matige nyumba ciao iria metaga kusimu na nyumba ingĩ nyingĩ iria marutagira magongona marito muno nyingĩ ciacio igarũrwo ituĩke kĩgongona kĩa Ngai mũtũra muoyo. Bwana asifiwe sana. Rũgama wega we nĩwe ũkũingĩria nyũmba ya thoguo kũu. Wale mũbango wa mũndũ ũgwĩtwo Ngai, wale mũbango wa mũndũ wa andũ megwĩtwo Aisiraeli, Ngai akĩbangira Aisiraeli thabarĩ. No Isiraeli we mwenyewe nĩathĩnĩkĩte, no ihinda rĩake rĩa kũhũmũka rĩakinya arutĩire Ngai icio ũira, tondũ mũthamaki ũrĩa wanyitĩte Jusufu ũgeni nĩ kwendete Jusufu no ti Ngai endete. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ mekũmwenda metĩkĩrie mwĩke maũndũ ma ũhinya mekũgocithia Ngai. Ngai witũ aromũhe bĩba na aromũhe gwĩtĩkĩrĩka na Ngai witũ aromũhe thayũ. Nigetha Ramasese na Gosheni guthurwo ni Jusufu wendetwo bũrũri-inĩ ũcio. Otherwise gũtirĩ handũ hagwetagwo mũthamaki ũcio nĩendete Ngai. Nĩ megwĩtĩkĩria matũra marĩa mega kũhandwo igongona cia Ngai na gũtikara tũtiĩthiĩ mũno tondũ mwene kanitha nĩaragĩra kanitha. Aingĩ ao nĩmekũgarũrwo. Maandĩko marĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Amosi ũhoro wa kweherio mbuibui, maboĩboĩ, Biblia metaga maboĩboĩ. Roho wa Ngai ndekwaga kũruta wĩra mabũrũri-inĩ macio, ndekwaga kuonekana. Kũu kwana iguĩka ta kũrĩ thithi mũno na ta kũrĩ kũritũ mũno, ũru-inĩ ũcio wothe hau nĩho Jesu aragerera. Bwana asifiwe sana. Ũrĩa twaragia ũhoro wake ndarĩ ahingĩrĩrio gũthiĩ nĩ ndaimono, ndarĩ ahingĩrĩrio kũgerera njĩra ona ĩrĩkũ nĩ Saitani. Ona kũrĩa region igomanĩte ciĩtenengaga na mahiga no ageragĩra kuo na agatiga ũhoro andũ tondũ nĩ Ngai. Moko manyu nĩ marathime, ihinda rĩa gũthĩnĩka Ngai nĩekũrĩthengia. Bwana asifiwe sana. Gũkena na kũrathimwo nĩ mũndũ ũrĩa ũraigua ũhoro ũcio ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, ona gwĩkũritũ kuro na kũritũhĩte no karigwo nĩ atĩa ndĩroiga. Ũguo nĩguo gũgũikara. Na Ngai ndũkanareke njarie matũhũhũ kĩgongona-inĩ tĩ nĩgetha ndĩe na nyue. Ndũkanareke. Ndũkanareke njarie mũgambo ũtegũkinya thĩ ĩno yothe tone yaku. Tondũ ndigwĩciria he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ mũgĩkũyũ witũ na he bũrũri tũtarũgamĩrĩirwo nĩ andũ maraigua rũthiomi rũrĩa tũraria. Mũtigekĩre mĩkĩre ya maũndũ ya ũndũire ya kũrĩa mũrĩ, mũndũ nĩarũgame na Ngai wake. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra. Ndakwĩra atĩrĩrĩ, mĩgũnda ĩno mwanahanda, na rĩu ũcio nĩ Githiri ũraria, mĩgũnda ĩno mwanahanda
ikaga kumia irio, Ngai witũ nĩ ekũreka yumie. Ngai ũrĩa twarĩtie ũhoro wake nĩ ekũreka yumie. Nĩ mabiũ twanahanda na maithori, na irio icio nacio tũkaga gũcigetha. O mĩgũnda mwanahanda ĩkonohwo kĩmera, nohe mũkũhanda rĩngĩ na mũtikanoge na mũtikae gũkua ngoro. Mũndũ gwĩtwo Jusufu arĩ mũrathime, akĩheo kwendeka bũrũri-inĩ ũcio arĩ, na agĩtuo gavana, akĩingĩria rũrĩrĩ rũrathime na magĩthura matũũra marĩa marĩ mega. Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa ndĩraria ũhoro wake. Ona gũtuĩka Isiraeli arĩ mũkũrũ, arĩ na mĩaka 148, okorwo ndirahĩtia na nĩ batarĩte kũrũngwo, oigire atĩrĩrĩ, ndũrĩte niũngĩte ũũ no, mĩaka ya mĩtangĩko na thĩna, na nĩ gwathũ cia ũhoro wa Ngai, nĩ gwathũ cia Isiraeli, nĩ mũrathimwo ũmwe tu wa Jehova waingĩrire kuo akĩamũkĩrwo na agĩtĩĩo nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Athiĩ kũmathurĩra, ndamathurĩire kũndũ kũmũ. Bwana asifiwe sana. Noguo nĩguo gwaikarire. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩteng'erete kũhinga. Wahota gũtaũkwo kana wage gũtaũkwo, no Roho Mũtheru wa Ngai arondeithia na agũteithie. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩhingĩte na nĩ gĩteng'erete kĩhinge, nĩ tondũ waku wone kwĩ hinya wa Ngai, nĩ tondũ wakwa nyone kwĩna ũtorania wa Ngai. Tũtirĩ ũrutani-inĩ wa Jesũ arĩ na arutwo 100, etagwo atĩa, etagwo atĩa, ũcio nĩ wa Sunday school. Andũ arĩa tũrĩ nao haha nĩ andũ agima, andũ moĩ Jesũ arĩ na arutwo 12. Bwana asifiwe sana. Ti kwambĩrĩria tũrambĩrĩria Sunday school, ũguo nĩ tũthiangĩte. Ũmenye mũndũ mũgima ndabataragio nĩ mũthondekani, no mũndũ ũyũ mũgima nĩ harĩ na wĩra ũrĩa abatiĩ gũkorwo akĩruta tondũ nĩ mũndũ mũgima. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ ekwĩgocithia. Kũrĩ amwe a nyũmba icio megũtemanio thĩ bara, angĩ mekũriũkio me mathibitarĩ-inĩ, marĩrio nĩ Ngai marĩ mathibitarĩ-inĩ mao manene, mũndũ agokĩra agarũrũkĩte. Kũrĩ na hinya ũrĩa Ngai ekũrekereria thĩinĩ wa thĩ, kũrĩ na wĩra ũrĩa Ngai ekũruta, na ndiũĩ, mũtikanjũrie makĩria ma hau. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ ekũmũhitha, ona akorwo mũkũhithwo wĩhitho-inĩ wĩruo. Kaĩ Jusufu ahithĩtwo kũndũ kwega, akĩhithagwo nginya korokoro? Ndiũĩ kana nĩ mũrataũkwo, ndahithĩtwo kũndũ kwega. Haiya, akahithwo korokoro itu rĩkahĩtũka. Arĩa magĩciria no kũmuoha mamuohete, Ngai wake arĩ onake kũrĩa. Tarekei tũtige kwaria o ũhoro wa gũthĩnĩka, tarekei twaragie o ũhoro wa wega wa Ngai. Githĩ ndiamwĩrire mũigua ũrĩa warĩ thĩinĩ wa Paulo ndwarutirwo? No wekĩrĩtwo hau nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. We ũrenda kũrutwo mũigua ũthiĩ kũ? Nĩ kũ ũrenda gũthiĩ? Ndũikare naguo, si ukae naye.
Siyo ndiye baraka. Bwana asifiwe sana. Iguru niritumanite. Na hinya wa Ngai uri kuo thina yothe yake. Bwana asifiwe sana. Kana turanyitanira. Kana twi hamwe. Iguru niritumanite. Na ndukegumire undu na ndukaruge mbere ya ndarama. Ngai arithiaga agikuheaga ugi irungo kwa irungo. Na nduri irungo ona rimwe ukurugirira. Gutire irungo ona rimwe ukurugirira. Bwana asifiwe sana. Ndugetikire kuingira class ya standard 3 wi 1. Tondu ndingi mahitagia ni kwenda kuruga ta ndarama. Ando cio maruga ta ndarama umenye niyo macokorithithirio ni mundu gwitwo Gideon. Gideon muhuhire wake wa coro muimururukire andu 32,000. 32,000 people. Akiro ni Ngai andu aya ningi. Akimera atiriri mundu gwitigira na mundu kuigua ni kuigua thina ni acoke. Na njaragia uguo tondu ndamenya ni andu agima ndiraria nao. Magicoka andu 22,000. Magitigara andu 10,000. Acio ni aria marugaga bado riu ta ndarama na karingaringa. Aria meyumagia makaigua ithuĩ tũrĩ a ndini ĩno, ithuĩ gũkũ tũtingima nĩ ithuĩ twambĩrĩirie kanitha nĩ nding'ũri ici. Gideon akĩrwo nĩ Ngai gũthiĩ kĩeherio akĩrwo ĩheo na rĩu brother andũ aya nĩ aingĩ, hawa watu nĩ wengi sana. Akĩrigwo Ngai kangũgĩthiĩ mbara na akĩrwo teka ũguo matware harĩa rũĩ-inĩ. Ngai ucio nĩ tũraria ũhoro wake, ucio Ngai wa Gideon. Amatwara harĩa rũĩ-inĩ makĩrwo manyue maĩ. We andũ maiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya na nĩ mangĩahotithirie rũgendo tondũ bũrũri ũrĩa mathiaga kwarĩ airĩtu athaka. Ke ngũtaũragĩra maandĩko ũrĩa roho wa Ngai andeithia. Bũrũri ũrĩa mathiaga kwarĩ airĩtu athaka. Makĩoneka mũnyuĩre wao wa maĩ aya megũthiĩ kũhotithia andũ mbara ta Akani wa Karemi. Amen. Thoko nĩtũranyitanĩra rĩ ukanjĩra amen. Na wakorwo nĩ ũrataũkwo ũkoiga amen. No kũiga nĩ ndĩrataũkwo. Makĩhũndũka andũ aingĩ tondũ ũmaraya waingĩrĩte thĩinĩ wa andũ nginya thakame-inĩ. Nĩkĩo meragwo manyuĩre maĩ ta ngui. Mangĩathire kuongerera atumia na mathire ita. Ithiru na gũkũ arĩa moimagara mathiĩ na gũkũ Sudan na kũrĩa kũngĩ mbara. Matigaciana na kũu ciahurunjũka kũndũ guothe tondũ roho ũcio wĩkuo. Bwana asifiwe sana. Kũnyua maĩ ta ngui nĩ kuga nĩ ũiyũrĩtwo nĩ roho wa ũmaraya. Ũranyua maĩ ũguo rũthĩrĩirie thika atĩ nĩ cigana irahĩtũka no thire mbara. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Makĩrwo maikare kando. Matigarire andũ 300. Onake Gideon amarora ũguo akarigwo aya nĩa. Ngai ndararũa na mĩĩrĩ na ngumo, ararũa na ũthingu na ũtheru. Magĩkorwo acio nĩ arĩa matarĩ methahia. Tondũ maandĩko moigaga mekĩrirwo rwĩmbo rwa mũhĩrĩga wa Alawii tũnua-inĩ twao. Arĩa matarĩ methahia nginya na andũ anja. Ithuĩ ingĩ tũtingĩoneka gũthiĩ mbara ĩyo ya Gideon tondũ nĩ twĩthahĩtie. Bwana asifiwe sana. Bũrũri ũrĩa mathiaga nĩ tondũ wa waganu ũrĩa warĩ kuo. Aya 9,700 no nginya mangĩacokorithithirio.
Ni tondu wa mukoroko wao. Bwana asifiwe sana. Ni tondu wa roho wao wa maraya. Ngai ni ari tha nyingi, na Ngai ni ari utugi munene. Gideon ona arora andu aya 300 akarigwo atiriri, Mwathani riu ni Githiri marathie mbara guku na niguo andu aya moraganaga matiendaga kuigua mo Kristiano ri hindi ya kuragana ni nginyu muthia. Believe me not. Na undu ucio Ngai ni eguthamaka. Bwana asifiwe sana. Ngai akira Gideon, ni wona andu ari urakora ndugecirie ni ndimathuire, ni ni Ngai wao. Ni wona andu aya ndathura, andu aya 300, ni no ni Ngai wanyu. Umagarai. Uguo bara tibi urarwa, irwitwo ni mweneo, muhuhi wa coro. Niyo tigarite na ndahuha, ndambiriria kuhuha. Bwana asifiwe sana. Na kiori kuigua ndakwira ndukoimururuke ta mbuto ya Gideon weterere uthuru. Miaka ya mathina mabũrũri-inĩ macio marabu ni kinyite muthia. Iguru nirihiuritie undu ungi, na Ngai ekurekereria nginya mirimu ya ngothi. Ngai ekurekereria nginya mirimu miritu muno na ithithi muno. Ngai ekurekereria mahura maritu muno. Eneo ithuya ciarekererio kwa Firauni citiariaga andu ni kumagia ciamagiaga. Ciura ciarekererio ri mandiko moigaga ciambatagirira o nginya imandiro-ini ria ngano, ona nginya ndĩrĩ-inĩ cia Firauni ni ciagiaga na ciura. Ungithoma mandiko wega thiini wa ibuku ria Thama 8. Bwana asifiwe sana. Riu ri ciura icio igutambirira mĩĩrĩ-inĩ ya andu nigethe tondu Firauni mandiko moigaga atiriri, Firauni athaithaga Musa kama uko tuhoere Ngai atohererie ciura ici bũrũri-inĩ. Uguo ciakoragwo bũrũri-inĩ. Umuthi ruo ruru ri rugukora mĩĩrĩ ya andu, rugukora mĩĩrĩ ya andu. Ni ukwenda kuhonio uga Jesu ni Mwathani, Jesu ni Mwathani, makaigua ta meguthira. Haiya ni undu wikiriga na ni undu muhithe. No horo uyu koragwo ihithitwo imenyi na njohi gokaguririe tukenge na aria matari kene. Uririkana ndi kuraihu muno. No Ngai ni Ngai. Murimu wa kuora urekererio. Anake ona iretu ao mathuro na mamuro na iguru rieru, tondu iguru ritire muthutukania wa iruka, andu othe ni akwire mutharabaini. Unajua tangu nijue Yesu ni Bwana, mimi niliombea baba yangu akapona. Hĩndĩ ĩyo mũndũ ũrorĩte mũrimũ wa kuora guoko, kaigĩrĩrwo guoko kahona, mũndũ ũcio ndangiuma Ngai-inĩ. Njĩra ĩrĩa Ngai ekũgerera reke iagerere, tondũ nĩ Ngai. Na tondu nduonaga kirima kana ndumo gĩũka kũhingia irĩkanĩro, no kiuga kiugo, no kiuma ciugo cia andũ aku thutha, ume kiugo gĩkĩ thutha. Na ndukareke andũ aya hakorwo harĩ no mũgũkorwo athiĩte kaburi-inĩ, mone hinya na ũnene waku no torania waku, nĩ tondũ wĩtagwo Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Hallelujah. Keituhe rwĩmbo gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, tokani tũcire nĩgetha twenyũre ngoro, tondũ yakĩra hau rĩ njĩra nĩ kwemba. Kwĩna ũndũ igũrũ rĩerũ rĩreka. God bless you.
tũraithũrana gokinya mũthia tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. No mũikarĩte o nginya mũkĩre mĩnogamĩte yuka itũrũthiĩ angĩmoragia ũhoro umaga naku nĩũndũ matirĩ mawenjera wega no nĩ Ngai wendaga kũruta nama atĩ ndareka mũndũ akoima na thutha. Thĩinĩ wa mũndũ na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka wĩtĩkio tarĩ meko cio nĩ mũthatu no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane waheirwo roho cio atuĩke kĩmũrĩ itho cia ithwaka muguragĩria ma mũndũ mothe marĩ na mũthia ona makĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Kĩmera no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ no Ngai akwo we ndakĩkaga twĩgũithie mbere ya Ngai witũ twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage tũmũthaithe tũgĩitaga maithori twĩhumbĩire ngũnio nginya ikumĩre. Ĩno nĩ Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Menyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka iruke menyai gũitĩrĩrio
mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru mũcaonirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ, agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũtheri mũnene watongoririe gĩthiĩ mbara kwa Firaũni. Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Haleluya, mwathani arogocwo mũno. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega, na nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ na gĩkeno kĩa Ngai. Mũgĩkũyũ he handũ oigire atĩ, na ndimenyaga nĩkĩ gĩatũmaga ahũthĩre ciugo icio, atĩ njigua ĩ matũ na ndindĩko ĩ magũrũ. Tikĩũĩ ũrĩa kĩendaga gũkiuga. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 8, na nĩ tũthomete kamũra-inĩ ga 10, na ndĩkwendaga tũingĩre kamũra-inĩ nĩ tũthomete tũkinyĩte kamũra-inĩ ga 9 kana ga 10. Ngwendaga twambĩrĩrie kamũra-inĩ ga 10. Nĩho ngwendaga twambĩrĩrie, na Jose wandĩke Jeremia 8 na wandĩke date ya ũmũthĩ. Mũcoke kũririkana kwandĩka date ĩga-stick permanently, ũndũ ĩtekuma hau kana ĩgacenjagia automatically. Mũmĩceti ũndũ ĩgĩcenjagia. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana. Nĩgũkorwo andũ acio othe, o mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene, kwarũma ũrĩa mũnyinyi nginya ũrĩa mũnene. Nao anabii ona athĩnjĩri Ngai ao magekana o maũndũ ma kũhenania. Mwathani arogocwo. Ũhoro wa ũcumĩkĩri wa indo ciene nĩ ũgwati.
Ndukanacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Ũhoro wa gũcumĩkĩra no tũwone thĩinĩ wa gũcokerithia maathani. Gũcumĩkĩra kĩndũ kĩene, kwĩrirĩria kĩndũ kĩene. Ũhoro ũyũ nĩguo ũtũmaga mbara cia kĩroho cioneke. Rĩrĩa ũiguaga mbara cia kĩroho nĩ nyingĩ-rĩ, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa iheo cia ũtungata, nĩ ũcumĩkĩri nginya wa ũtungata na wa kĩgongona kĩa Ngai. Andũ aingĩ no macumĩkĩre na rĩkorwo nĩ niĩ, Mwathani arogocwo, fulani fulani, na rĩkorwo nĩ niĩ. Bwana asifiwe sana. Na rĩkorwo nĩ niĩ ũcio wĩtagwo Bishop Peter Mugendi kuma kũrĩa gwitũ Githĩga. Na Ngai akũrathime, ndungata ya Ngai nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra mũno. Na rĩkorwo nĩ niĩ Peter Mugendi ndambĩrĩria gũcumĩkĩra kĩheo kĩrĩa kĩrĩ thĩinĩ wa ndungata ĩno ya Ngai, ngambĩrĩria gũikia mĩguĩ ya kĩroho. No kũrĩ maũndũ ona ũngĩgeria gũikia ndũngĩhota. Roho wa ũcumĩkĩri nĩ ũgereirie andũ aingĩ mũno thĩna, na ũgatũma andũ aingĩ makorwo nĩ maiyĩte atumia ene, nĩ maiyĩte athuri ene. Ũcumĩkĩri ũgatũma andũ moragane, tondũ nĩ ndĩracumĩkĩra nyũmba yaku, ngacumĩkĩra biacara yaku, ndacumĩkĩra biacara yaku ngagũthengia nĩgetha njige wĩra hau wĩigĩte. Ndũgacumĩkĩre kĩndũ kĩene. Bwana asifiwe sana. Ndũgacumĩkĩre mũtumia wene, ng'ombe yene kana ndegwa yene ndũkamĩcumĩkĩre, ngari yene ndũkamĩcumĩkĩre. Thuti ya indo cia thĩ nĩyo ĩtũmaga mũndũ arigĩrĩrie na ũhoro ũyũ wa gũcumĩkĩra. Ũkaiguĩra kĩndũ ũtarĩ nakĩo thuti. Nĩ tũkoretwo twĩ mahoya-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩkĩ ũrĩ wacumĩkĩra kĩene na ũgakĩiya? Nĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ wagĩa nakĩo? Bwana asifiwe sana. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Nĩ kũrĩ mũthuri ũmwe ũranjĩrire ciugo ingĩ nĩ hũthũ mũno cikĩgwetwo, no atĩ ũcigwetaga ũrĩa wacitarĩria ũkona nĩ kĩrĩma. Kiugo thuti ũkĩgweta-rĩ ti ũhoro, ona gũcumĩkĩra ti ũhoro. No ũkĩonithio ũrĩa gũcumĩkĩra gwĩ kũũru na ũrĩa kũhana-rĩ, na thuti ũrĩa ĩhana na ũrĩa ĩ njũru-rĩ, ũkona kweli ti itherũ nĩ kĩrĩma. Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ ũrĩ werirĩria? Nĩ mwanake ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩ mũtumia ũrĩkũ ũrĩ werirĩria na ũgatigĩrĩra nĩ wakomania nake? Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ waiguĩra thuti na ũgatigĩrĩra nĩ waiya? Bwana asifiwe sana. Nĩkĩ gĩkĩ ũrĩ wa tamani? Na nĩ ũĩ thuti ĩkoragwo mĩciĩ-inĩ, gũcumĩkĩra gũkoragwo mĩciĩ-inĩ. No ũcumĩkĩre kĩheo kĩrĩa niĩ Ngai ahete, wende gũkĩũnũha. Ta niĩ nĩ ngocaga Ngai tondũ nĩmenyaga gĩakwa gĩtingĩũnũhĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũtungata ũrĩa Ngai ahete ũngĩũcumĩkĩra ndũngĩhota kũũnina thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Na ndũkanamakio nĩ igenyo, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ndũkanamakio nĩ kiugo kĩgenyo, nĩ tũgũkinya hau. Roho wa kĩgenyo
uheagwo agent aria anene muno a ngoma, agent aria anene a ngoma, na nĩ andũ makoragwo moĩ gũcora macenjagia nginya nĩngũthomithia ũndũ ũcio tondũ wĩho ũhoro wa kĩgenyo wambe ũmake, tondũ Saitani acoraga tũmũndũ tũhana ma. Saitani acoraga kamũndũ agĩũka gũkũigĩrĩra kĩgenyo na agagĩkĩra tũmatũ na tũmaitho na atwaranaga nawe mũthenya na ũtukũ nĩgetha tigĩra nĩ akũnyita kĩgenyo. No tũrĩ ũhoro-inĩ wa gũcumĩkĩra. Nĩkĩ gĩkĩ wanerirĩria ariũ na arĩ ithe witũ? Githĩ ti kũhera tũrahera mehia? Nĩkĩ gĩkĩ wanarora na maitho maku ũkerirĩria? Ngai ndũkĩhonokie maitho maya maitũ nĩgetha ona tuona-rĩ, ndĩrona brethren, ndĩrona dada katika Yesu. Bwana asifiwe sana. Ndona nyũmba ya mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, ndĩrona kĩrathimo kĩa mũndũ. Ndona gakari ka mũndũ ũrĩa ũngĩ-rĩ, ndĩrona kĩrathimo kĩa mũndũ. Nĩũĩ ũhoro wa gũcumĩkĩra nĩguo ciaraga roho wa kwĩgerekania, na roho wa kwĩgerekania nĩho roho wa macindano ũkaga. Mwathani arogocwo. Roho wa kwĩgerekania umaga harĩ roho wa gũcumĩkĩra, na ici ciothe spirit icainagĩrwo agent arĩa nene. Ngai witũ nĩ atũteithie na Ngai witũ nĩ atũririkane. Gũcumĩkĩra andũ mahota gwĩciria no ngacibũ ĩno kana no mũgũnda. Andũ mahota gwĩciria gũcumĩkĩra no mũtumia we nĩ ũngĩcumĩkĩra kana no mũthuri we nĩ ũngĩcumĩkĩra. Nginya kĩheo kĩu gĩaku nĩ kũrĩ andũ magĩcumĩkagĩra na magambĩrĩria kwĩgerekania na gwĩtua ta. Ndwanona gatagatĩ-inĩ ka andũ arĩa manakorwo makĩhunjio kuona andũ mara imitate, ĩkoragwo arĩ spirit ĩmwe ya kwĩgerekania ĩ kategori-inĩ ĩyo. Nĩ kũrĩ angĩ nao megũka marĩo no marenda gwĩka kĩndũ gĩtagwo copy pasting ũrĩa we ũhana. Nĩ roho wa gũcumĩkĩra kĩndũ kĩrĩa original kĩa Ngai. Na acumĩkĩri nginya na kĩgongona-inĩ nĩ waingĩ. Aiguĩri thuti wĩra-inĩ ũyũ nĩ waingĩ. No maandĩko harĩa makoiga mũndũ wothe wĩriragĩria ũtungata nĩ ũndũ mwega eriragĩria. Nake ũyũ wĩriragĩria agacumĩkĩra na arenda kũgũithia kĩrĩa kĩ igũrũ na arenda kũng'aũrania kĩrĩa arakobia thĩinĩ wakĩo. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ũhoro wa ũcumĩkĩri Ngai witũ atũhonokie na atũririkane. Bwana asifiwe sana. Macumĩkĩra mĩgũnda yene nĩ mamĩtunyanaga, na andũ aingĩ a gũcumĩkĩra nĩ monohaga iheo cia andũ. Ũngĩenda kũmenya mũndũ nĩ wa gũcumĩkĩra, ndarahũraga kĩheo ona thĩinĩ wa kanitha. Angĩona tũkũmũkĩra nĩ kũgũthaga agagũcokia thĩ. Ndũkamũkĩre, ũcio nĩ wa gũcumĩkĩra. Bwana asifiwe sana. Andũ a gũcumĩkĩra matiũĩ kũrera tondũ marenda makorwo no. Bwana asifiwe sana. Angĩigua nĩ wagwetwo maita merĩ nĩ apostle wanyu kana nĩ reverend wanyu kana nĩ bishop wanyu, nĩ kweherio ambagĩrĩria kweherio.
tondu we kiheo kia Ngai. Kiheo kia Ngai ni gutiragirira kiheo kiao. Jikane twanyita. We muhe kiheo gio tungata unyitagirira iheo iria ingi nduthinikanagia tondu tigusumikira wasumikire ni kuheo wahereirwo iguru nigetha unyitirire aruti wira hamwe na Kristo. No ndegere masumikagira mambagiriria njuku, mambagiriria rumena, mambagiriria ruthuru, ukaguthwo ugaikio nja. Bwana asifiwe sana. Ona niwe andu makiuga riu nake arambiririe kanitha arenda kwiganania na niĩ riu. Riu arenda gutua ati arihunjagia tani, arihunjagia ta Bishop Githiri. Ukamenya ni ndambiriria gukura roho wa uiru ndi Githiri ri. Ni ndambiriria gukura roho wa uiru. Hari John Kahigi, hari Sena Njoki na Hana Gitau. Ni ndambiriria ndona mundu ni arugama wega gwito Njoki Rahabre. Na ni ahunjia kiugo kia igwika ri ngambiriria kumuthengia orothaini. Agetherwo mahiti, agetherwo kirii. No arĩa methanagira irio-inĩ andũ arĩa me roho wa gucumikira tondu mendaga matuike kindu kiu ni kiao. Na nĩ atunyani. Mundu roho wa gucumikira ni muici. Tondu riri ungigicumikira mutumia wene na ti waku ri githĩ ndũkĩrĩ muici. Ungigicumikira muthuri wene na ndũrĩ muici githĩ ndũkĩrĩ muthuri wene na ti waku ri githĩ ndũkĩrĩ muici. Uguo noguo nao makao maiyĩte iheo cia wĩra wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Gũcumĩkĩra macumĩkagĩra indo na magacitunyana magathi nacio. Na ndũngĩmenya mũndũ wa gũcumĩkĩra na mũndũ mwĩte. No kugerera roho-ini mutheru wa Ngai ni ukumenya na ni ugukũrana. Ngai ni mwĩhokeku. Tareke ngwĩre ni kwĩ maũndũ itenogagia namo. Uthamaki-inĩ ũrĩa ndĩ thĩinĩ waguo nĩ njũĩ na nĩ njĩtĩkĩtie nĩ wa baba witũ. I know my dad uria hana na uria tari. Kwĩ maũndũ itangĩnogia namo. Na ũguo nĩguo ona Ngai andeithĩtie ũhandi-inĩ wa igongona ndiĩgomagĩra. Na ndirĩ ndahinga kanitha wa Njatha-inĩ nigetha thiĩ ngahingũre Kawangware. No ngari ni ndetũma Kawangware nĩ gũthiĩ kwambĩrĩrie na andũ akuo. Bwana asifiwe sana. Ndorete kuhingura kigongona thĩinĩ wa itũra rĩa Mtwapa, Mombasa. Mũgũnda nĩ mũgũre, mahiga nĩ maite, kanitha nĩ gũcorora coro wakwo kanitha mũnene. Bwana asifiwe sana. Ndingiuma na andũ Nairobi. Ona kũu ndĩrakandire mũciriko no ũmwe no erĩ tu atatũ na Pastor Margaret Ngai akũrathime. Ndingĩgũmĩra totinie nĩ ti ndĩtũmaga. Mwene gũtũmana nĩ ũĩ gĩtũmi. Bwana asifiwe sana. Na ndirĩ ũndũ ngambĩrĩria ũthate ona ũngĩgeria gũthatio nĩ andũ kana nĩ mũndũ. Tondu ni ndiũĩ ti gũcumĩkĩra ndacumĩkĩire ni kũheo ndaheirwo. Bwana asifiwe sana. Na ndingĩhinga kĩgongona gĩkĩ atĩ gĩthiĩ gĩkanyitĩrĩre kĩrĩa kĩngĩ mũhi ona na ikuru tũtiahingũrire ũguo. Na hiyo ni kweli. Ngĩikũrũka itũra rĩa Mtwapa ndirĩ andũ ngũbatara Nairobi. Mwene no andũ a gũkĩnyitĩrĩra hihi mũndũ ũngĩenda. Mwene gũtũmana rĩ nĩoĩ atĩ ũrathiĩ gwĩka hau. Kũu nakuo ũgathiĩ ũkoya iheo ũgakũria. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ wĩra mũritũ. Ona he hĩndĩ ĩmwe ndorithio nĩ Margaret Kiroesh akĩnjũria atĩrĩrĩ, maũndũ maya ndũnyitanĩirie maingĩ mũno Bishop. Ingĩmwĩra tinie cio mimi.
ona ingĩgeria kũhingĩrĩria ũyũ rĩ ũkoraga no gũkũ ningĩ nĩ kuimĩra ũndũ ũngĩ. No ndirĩ ndona ũndũ ũthatĩte, ndirĩ ndona nyũngũ ya Ngai ona ĩmwe ĩkuĩte, ndirĩ ndona kĩambĩrĩria kĩa ũndũ kĩa Ngai gĩthatĩte. Nginya kanjiguĩrĩra tha, nĩ ũreka ũũ nĩ ũreka ũũ nĩ ũreka ũũ na gũkũ hau, ngĩmwĩra tini. Bwana asifiwe sana. Ngai andeithie rĩrĩa ngũtũũra ndikanacumĩkĩre, maitho maya makwa matikanone kĩndũ ingĩcumĩkĩra gĩkĩrũkanĩte na kĩrĩa hetwo nĩ Ngai. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkĩrora maũndũ macio nĩ maingĩ, tondũ nĩguo tũragũra rori ya kũhunjia, nĩguo mũgũnda wa mũtopa woimĩra na twambĩrĩria gũita mahiga na twarĩkia, twambĩrĩria gũita kagoto na twarĩkia. Bwana asifiwe sana. Ũkarigwo atĩrĩrĩ, korwo nĩ niĩ rĩ, niĩ ndingĩhota. No mwene kũheana wĩra aheanage na gĩtũmi. Nĩ kũrĩ andũ mangĩcumĩkĩra ũndũ ũyũ, nĩguo ngwendaga kuga. Tuge thori ndĩregũtha, no na korwo no ndĩgũthe rĩ, no ndĩgũthire nĩ tondũ wa Mwathani. Bwana asifiwe sana. Ũgathiĩ ũgakoraga maũndũ maku marĩa ũreka nĩ kũrĩ mũndũ ũramacumĩkĩra. Mũikarĩre waku ũrĩa ũraikara kũrĩ mũndũ ũraũcumĩkĩra. Ona kiugo gĩkĩ ndĩraria kũrĩ mũndũ gũgĩcumĩkĩra ende gũgũcerehũra. Bwana asifiwe sana. Ende gũkĩraria nĩguo gũthiaga gũcumĩkĩra nĩ kũũru mũno. Ikara ũrĩ we ũrĩ ũrĩ na ndũgacenjie. Bwana asifiwe sana. Niĩ gũtirĩ project ndĩrambĩrĩria ndĩna mbeca, yambagĩrĩrio nĩ Ngai. Yambagĩrĩrio nĩ Jehova. Ndaiga 200,000 atĩ ndathi kwambĩrĩria project fulani, watoko ndakinyia icio akaunti-inĩ. No rĩrĩ, mwene kũheana rĩ, nĩ akoragwo akũnyitĩte guoko. No ũndũ ũcio nĩguo andũ mageragia kũiya na nĩguo mageragia gũcerehũra. Magĩciria, tarĩu ũngĩbutithia mũndũ wĩra, mũndũ mũrutaga wĩra nake rĩ, ndũngĩongererwo mũcara wake, kana nĩ kuongererwo nĩ mũndũ eritũ. Butithia ũcio mũrutaga wĩra nake, ũheo mũcara double. Ũgoka ũkĩnjũragia. Roho ũyũ wa gũcumĩkĩra rekei wage thĩinĩ witũ, na tũhere mehia ma gũcumĩkĩra. Mwathani arogocwo. Tũhere mehia ma gũcumĩkĩra to twanacumĩkĩra. Ngai atũiguĩrĩre tha. Nĩ ũroraga mũndũ ũguo ũkona ũyũ nĩ wa gũcumĩkĩra. Ona kĩrĩa gĩkĩ akanyũmba ĩno aka ihenya ihenya tondũ nĩ ya gũcumĩkĩra. Ngari ĩno agũra ihenya tondũ nĩ ya gũcumĩkĩra ya mũndũ mariganĩtie. Mwathani arogocwo. Ngai witũ amũrathime. Tũrĩ o mahoya-inĩ na ndĩrenda to break Thursday rũci-inĩ na hwa-ini, na wĩharĩrĩrie arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma Kenya na arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja. Twĩharĩrĩrie tũgĩe na ihoya iritũ rĩa gwĩtigithũkania na maũndũ maya mothe tũragweta. Na nĩ kũrĩ andũ maroneka kũndũ guothe, ũkoneka ũmaraya-inĩ, ũkoneka ũtharia-inĩ, ũkonekera gũcumĩkĩra-inĩ, ũkoneka ũragani-inĩ. We ndũrĩ mehia ũtarĩ, we mehia mothe wĩnamo. Tũgũcoka thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai atĩ ona harĩa mehia manyu magakorwo matunĩhĩte ta mĩri ya gakarakũ, nĩ ngũmatheria matuĩke ũtaira. Na njoke Ngai andeithie tũthome thĩinĩ wa ibuku rĩa Hibirania ũhoro wa mehia ma rũtũrĩko, tũmenye rũtũrĩko nĩ kuuga atĩa.
Bwana asifiwe sana. Ngai atuhe ũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na Ngai areke maũndũ mothe makinyanĩre kwa hinya wake. Bwana asifiwe sana. Nĩtwaiguanĩra twathoma Jeremia 8 kamũra-inĩ ga 10 na mathaa maitũ nĩ mathira. Tondũ ũcio aka ao ngamahe andũ angĩ, onayo mĩgũnda yao ndĩmĩhe andũ arĩa makamĩtunyana, nĩgũkorwo andũ acio othe mũndũ ethinĩkĩrĩirie ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Mũndũ ethinĩkĩrĩirie, ũguo nĩ mũndũ gwĩthinĩkĩrĩria ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Ũguo andũ aingĩ no moke methinĩkĩrĩrie kĩgongona-inĩ, biacara-inĩ, nĩ tondũ wa ũcumĩkĩri wa indo ciene, nĩ tondũ wa ũcumĩkĩri wa iheo ciene. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na igũrũ na igũrũ ciothe tene na tene, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Tutige gwĩthinĩkĩrĩria ũcumĩkĩri-inĩ wa indo ciene. Amen. God bless you. Mũgĩe na mũthenya mũrathime, tuonane hwa-ini. Don't
Theophilus TV, Murata wa Ngai.